Thibitarĩ wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Mwena umwe wa thibitarĩ ũtũngagwo nĩ wabici ĩno na maandĩko maya. Nĩ kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa ũrutagwo gũkũ wa kũgitĩra ciana iria ikuĩtwo nĩ atumia arĩa mena virus cia HIV, na ũrĩa ũkoragwo akĩroka gũkũ nĩ Margaret Wangui. Wangui kwa ihinda rĩa mĩaka 11 akoretwo agĩikara na mũrimũ ũcio, na akauga amenyire nĩ mũrwaru ohete nda ya mĩeri 3. Ũru na ndierĩgagĩrĩra atĩ no ngorwo ndĩ hau kana no ngorwo ndĩ kĩrathi-inĩ kĩu, tondũ mwene mwana twacemanĩtie nake arĩ mũndũ mũrũme wakwa wa mbere, ũguo ndiacemanĩtie na mũndũ mũrũme ũngĩ. Kwa manyonirie hau nĩho mũico wakwa, no ũcio ndwarĩ mũico wakwa, tondũ ndathire thibitarĩ na ngĩũmĩrĩrio thibitarĩ ĩrĩa ndathire na ngĩtarwo mataro ma mũndũ gũikara na HIV nginya ngĩĩtĩkĩra. No arauga thutha wa kũrũmĩrĩra marĩa mothe erĩtwo nĩ atarani na kwĩtĩkĩra, akĩgĩa mwana ũtarĩ mũrwaru, ũndũ wamwĩkĩrire hinya na kũmũhe gĩkeno kĩnene. Ndaiguire ngenete mũno, nĩ ũndũ itarĩ na ũhoti. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ ingĩamũgũrĩire ranji. No mũthĩ ũyũ no njokagia ngatho nĩwe, tondũ nĩ andarire na ngakena, na kinya thaa ici ndĩ na mwana wĩna hinya na kũrwara homa ndarwaraga, nĩ hinya kũmuona thibitarĩ. Njiguaga ngenete. Wangui acokire thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo ateithie atumia arĩa mangĩkora ũritũ-inĩ ũrĩa ageragĩra. Na kuma mwaka wa 2017 akoretwo agĩtara atumia na magacenjia mĩikarĩre yao nĩguo magitĩre ciana ciao iria makuĩte mĩĩrĩ-inĩ yao. Ndokire gũkũ ngiuga nĩ ndĩhotaga gũteithia atumia arĩa marĩ na HIV meĩtĩkĩre, na arĩa marĩ nda na twana ngamateithĩrĩria kinya twana tũu. Akongerera atĩ nĩ wĩra ũmũheaga gĩkeno mũno rĩrĩa atwarana na mũtumia nginya akagĩa mwana ũtarĩ mũrwaru, na akauga aingĩ arĩa maragĩa ciana ndwaru gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo matathiĩte thibitarĩ na angĩ makagĩra ciana mĩciĩ. Gũkorwo mũtumia ũcio ndathiĩte thibitarĩ mbere ya agĩe mwana, mbere ya akorwo mena partner wake, nĩ mabatiĩ nĩ gũthimwo, rĩngĩ akaga ũmenyo wa atĩ nĩ kũrĩ na HIV, ũguo akĩgĩa mwana tondũ ndathiĩte thibitarĩ no kinya arĩgĩa mwana positive. Wangui akauga nĩ athiaga nja matũũra-inĩ kũhe andũ ndũmĩrĩri cia kũmohĩgia ikoniĩ mũrimũ ũyũ, no rĩu mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũritũhĩtie mĩhang'o ĩyo. Ndarutaga nja ya thibitarĩ, thikũ ici ndirathiĩ tondũ nona kwĩna corona, ndũngĩhota kũiga mĩcemanio ĩyo. Gwa kahinda gaka ena atumia 98 arĩa aratwarana nao, na akauga ona gũtuĩka kĩnyũrũri kĩa mũrimũ kĩrĩ kuo, na nĩ kũrĩ andũ matũũra-inĩ ona matendaga gwĩtanio nake kana kũmũgeithia, we no athiaga na mbere na wĩra wake, kuona nĩ ahonokagia mĩoyo ya ciana nyingĩ. Ti handũ ngurubu-inĩ rĩngĩ matirenda tũkorwo nao ngurubu-inĩ, no nĩ menyaga nĩ matoĩ wega ũhoro wa HIV, ũrĩa mamĩoyaga na kũu icagi-inĩ na ũrĩa ithuĩ tũmĩoĩ gũkũ kana ũrĩa niĩ ndĩmĩoĩ tiguo mamĩoyaga. Margaret na atumia acio 98 marehoka atĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ ciana iria ciothe igũkorwo igĩciarwo itirĩ ciaragwo irĩ ndwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.